Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga thitoo-inĩ cia maguta kaunti-inĩ ya Mombatha. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga thengia wa thogora wa maguta kwambatĩra, bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana na Kenya matibatie kũgĩa na ihoru o rĩothe, ĩkiuga meri 8 cia maguta nĩ igũkorwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ thikũ 14 ciũkĩte. We want to confirm as a committee that we have seen from the manifest that is expected to dock 8 vessels that are bringing sufficient fuel into the country. So there should be no panic buying within the country as of now, because we have seen it in this investigation we are carrying. Igũrũ rĩgiĩ thogora wa maguta kwambatĩra, kamĩtĩ ĩno yugĩte kwambatĩra gwa thogora ũyũ gũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa kĩmabũrũri. We are Kenyans and we know what is happening in the world. Before the war in Iran, a barrel of petroleum products or PMS was $60 to the barrel. But now it has gone up to 284. So we don't expect the prices to remain the same. Mtu amezoea kununua petroli ya shilingi 1,000, sasa anaenda anajaza 4,000. Mtu amezoea kununua 500, anaenda ananunua 2,000. Hiyo ndio inaleta, kwa sababu ya wasiwasi huwa hakuna stocks. Lakini tumeona kama kamati ya kawi ya kwamba tuko na sufficient stocks na tuko na 8 ships 8 zinakuja. Kamĩtĩ ĩno no ithiĩte na mbere na kuuga nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra maguta matakinyanĩirie ikĩro marĩa merĩga kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ matigũkorwo makĩingĩra thoko-inĩ. Nĩ mũramenya tũrarĩ na thĩna wa maguta marĩa mararehetwo matakinyĩtie standard ĩrĩa yagĩrĩire kũrehwo Kenya. Na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrore ũhoro ũcio, tũrore atĩ maguta macio matinetĩkĩrio maingĩre market, atĩ matikũingĩra ngari-inĩ citũ mambĩrĩrie gũthũkia ngari kana mambĩrĩrie gũthũkia environment, na nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ macio matigekĩke Kenya. Koguo tũkĩte gũkũ gũthuthuria na KPA na gũthuthuria na Kenya Petroleum nĩgetha maguta na KPC nĩgetha maguta macio matikae kũrekererio maingĩre market-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.